Kwa ihinda iraya, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo makoretwo magĩtuma thabarĩ ndaya gwetha motungata ma ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ ta kũrigitwo mũrimũ wa mahĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Nĩkire guoko kana kũgũrũ rĩ no ũteng'erire Kenyatta ũkiuga ũthondekwo ũrathondekwo rũciũ kĩroko, no rĩu thibitari ta ĩno yũkĩte thĩinĩ wa Kajiado rĩ tũrigwa tũkenete mũno. Ũki wa thibitari mwerũ wa gĩkĩro kĩa level 5 mwena ũyũ ũhũthĩtie maũndũ na njĩra nene na wĩrĩgĩrĩirwo kwagĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nahitaji dialysis machine, wakienda unakuta mtu ameenda amengoja siku mingi sana. Tumeona machini ziko hapa, madaktari wako hapa na machini ziko za kutosha. Vitanda za ICU ziko mingi za Matarĩirie amwe a aikari manate mĩoyo gacagaca-inĩ ya gũcaria motungata ĩndĩ rĩu makiuga mĩtino ta ĩno yaya gũkaga kuoneka rĩngĩ. Na rĩrĩa tuona mĩtino ũgakoraga mũndũ nĩarakuĩra ona njĩra atarakinyĩra ũtungata. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ augĩte thibitarĩ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũtambia wa ũrigiti matũũra-inĩ. Number of residents of Kajiado, and to be specific Rongai, traveling to far-flanked areas to go seek for services, which includes which are in the areas of orthopedic, which are in the areas of investigations. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo